Ndakũgeithia ngeithi cia mwathani, wĩ mwega? Wĩ mwega mũno makĩria? Ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ akũmenyereire, nĩ agũtongoretie na nĩ akũgitĩrĩte. Ha marĩtwa harĩ andũ acio matanjũĩ, njĩtagwo Magdalene kana Maggie, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, ndĩ haha nĩgetha tũtuĩke a kũmenya kiugo kĩa Ngai, nĩgetha tũtuĩke a gũthoma Bibilia, na tũtuĩkage a gwĩtwara mbere ya Ngai through mahoya na tũgĩage na ihinda rĩa gũ fast. Rĩu rĩ, twĩ mweri ũngĩ mwerũ, mweri wa kenda, na mweri ũyũ ũguo wĩ mwerũ rĩ, no ngũhoe na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria, ũũrathĩre na ũwarĩrie ciugo cia hinya mũno makĩria, na wone Ngai nĩ acokagia mahoya na Ngai nĩ aiguaga. Ndakũhoya atĩrĩrĩ, ndũkauge last month kũrarĩ kũritũ, mweri ũyũ kwahota kũritũha mũno makĩria. Ũrĩa waragia na kanua gaku nĩguo kũhingaga, tondũ we nĩwe mũnabii waku. We nĩwe wĩrathagĩra maũndũ wĩ wa mbere. We nĩwe wĩrathagĩra maũndũ. Koguo atĩrĩrĩ, arĩria mweri ũyũ ũwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo kwĩna maũndũ ũrabangĩte rĩ, hoya Ngai mũno na ndĩna wĩtĩkio maũndũ macio ũrabangĩte nĩ megũkinyanĩra. Na tũrathoma rũgano rwa Ruthi, na ũmũthĩ ndoka kwarĩria mũndũ wĩ hau. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgũcemania na Boazu waku. Nĩ ũrĩ wathoma okay. Ũmũthĩ tũgũthoma rũgano rwa Ruth na Naomi. Naomi nĩ nyaciarawe wa Ruth. Ruth nĩ mũirĩtu wahikĩtio nĩ son yake. Na Ruth son yake akua ndakĩrĩ na mwana, nĩ akĩmũtigire ũguo. No Ruth makiuma thĩinĩ wa bũrũri wa Moabu magĩgĩthiĩ Bethlehem magĩgĩcoka kũrĩa maumĩte rĩ, Ruth nĩ acemanirie na Boazu. Na ũmũthĩ ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, oya ikinya. Oya tu ikinya, ikinya rĩu ũretigĩra, harĩ ũndũ ũcio ũrona biũ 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 haha nĩ ũretigĩra, ĩra Ngai agũtongorie. Bibilia yugĩte do not fear, ndũgetigĩre tondũ ndĩ hamwe nawe. Ũngĩkorwo Ngai nĩ arakwĩra ciugo icio rĩ, ndũgatuĩke wa gwĩtigĩra. Ndĩrakũhoya ume hau ũrĩ. Ũrenda kwambĩrĩria wĩra wa thoko? Wambĩrĩrie. Na hau nĩho ũgũcemania na Boazu waku. No waikara thĩinĩ wa nyũmba, waikara thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũmwe ũkũrigicĩirie, ndũgũcemania na irathimo ciaku. Tondũ okorwo Ruthi ndaumire na nyaciarawe thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Moabu rĩ, nĩ angĩacemanirie na Boazu? Ndangĩacemanirie nake. Orpa tũtiũĩ maũndũ marĩa Ngai amũigĩire mbere, no we nĩ atuĩkire wa kuga reke atigwo thĩinĩ wa bũrũri wao na ngai ciao na andũ ao. No, no mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Ruthi rĩ, amwĩrire tũgũthiĩ nawe. Koguo nawe ndĩrakwarĩria ngakwĩra atĩrĩrĩ, gũtiramakania atĩ harĩa ũthomete wĩra ũrĩa ũretĩrwo ndũratwarana na degree ciaku kana gĩthomo gĩaku. Ndĩrakũhoya atĩrĩrĩ, oya ikinya rĩa wĩtĩkio. Ndĩrakũhoya atĩrĩrĩ, uma, uma, thiĩ thĩiniĩ wa wĩra ũcio. Hau nĩho Ngai egũtũma mũndũ, na hau nĩho Ngai egũtũma irathimo ciaku ciambĩrĩrie kumania na hau. No waikara hau ũrĩ, irathimo cia Ngai itigũgũkora hau ũrĩ. No nginya woye ikinya, tondũ haha tũtũragio nĩ wĩtĩkio. No nginya woye ikinya rĩa kuma hau ũrĩ nginya hau hangĩ. Mũirĩtu ũyũ atangĩoire ikinya rĩu oire rĩ, ndangĩatuĩkire e lineage-inĩ ya Jesu gũciarwo kana thĩiniĩ wa bamĩrĩ ya David. Tondũ mwana ũrĩa aciarire etirwo Obedi na mwana ũcio Obedi, mwana ũrĩa atuĩkire wa gũciara, mwana ũcio etagwo Obedi. No mwana ũcio wetagwo Obedi. Nĩwe warĩ ithe wa Jesse. Na nĩ mũĩ wega mũno ithe wa Jesse arĩ ũ? Baba wa Daudi. Na nĩ mũkĩũĩ Daudi agĩciara mwana wĩtagwo Solomon. Koguo koguo kiugo gĩkĩ nĩ gĩa gũkũmĩrĩria na gũkwĩra uma, uma thĩiniĩ wa gĩikaro kĩu ũrĩ. Toka kwa hiyo comfort zone yenye uko. Tembea, tembea. Kama Mungu amefungua njia, ũthiĩ bũrũri, mabũrũri ma na nja, thiĩ na wĩtĩkio. Ngai nĩ egũtũma Boazu waku kũu, ũgũthiĩ ũcemanie nake. Na let me tell you, reke ngwĩre, kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo kĩna maithori mũno makĩria. Thaa ici nĩ kũrĩra ũrarĩra nĩ maũndũ marĩa mekuo. Thaa ici ndũrĩ na thayũ, ona ũrarigwo ũrathiĩ kũu wambĩrĩrie ha. Thiĩ, thiĩ, thiĩ Ngai e hamwe nawe. Niĩ ũguo nĩguo ingĩkwĩra na ngũmĩrĩrie kũringana na kiugo gĩkĩ. Na nĩkĩo tũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ, Ruthi gũcemania na Boaz, nĩgetha ngũmĩrĩrie. Na ngwĩre ũtige gwĩtigĩra, Ngai e hamwe nawe. Ũngĩkorwo Ruthi Ndatuĩkire wa gwĩtigĩra rĩ, we onawe ndũgetigĩre. Thiĩ ũkuĩte wĩira wa Ngai, thiĩ ũkuĩte maandĩko matheru ma Ngai, thiĩ ũkuĩte wĩtĩkio thĩinĩ wa ngoro yaku, na wone Ngai agĩkũhotanĩra, na wone nĩ ũkaria mũthenya ũmwe uge, tiga nĩ wĩtĩkio ndingĩkinyĩte haha nginyĩte, tiga nĩ wĩtĩkio aciari akwa ndingĩamakĩra, tiga nĩ wĩtĩkio ciana citũ itingĩrathomire, tiga nĩ wĩtĩkio ciana ciakwa itingĩrakinyire hau ikinyĩte thĩinĩ wa gĩthomo-inĩ kĩao. Tondũ ũronaga ciana ciaku ikũrĩkia form four cikinye mũico, no Ngai arakũhingũrĩra mĩrango arakwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna kũndũ nguoneire handũ ũngĩthiĩ ũrute wĩra, nĩgetha ciana ciaku ithiĩ na mbere na gĩthomo, cirarĩkia nginya university, na to gũthomera Kenya tu, nginya ma university ma nakũu nja. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũtungatagĩra. Na rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩiniĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩa Ruthi. Ruthi gũcemania na Boaz. Rekei tũhoe. Wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Baba tũgĩthoma kiugo gĩkĩ Ngai, ndahoya tu mũndũ wĩ haha Ngai ũngĩkorwo ũkuĩte ngoro na ndarona kaũtheri thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, baba tuĩka gũtuĩka ũtheri wake ma. Mũhe hinya, mũtongorie Ngai, he ũndũ ũcio arenda kũ make that big decision thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ngai korwo tu wĩ hamwe nake, mũhe hinya na ũmuonie ũndũ ũcio baba wĩ thĩinĩ waguo. Mũtongorie kũrĩa egũthiĩ baba, okorwo nĩ wĩra arambĩrĩria, Okorwo nĩ chapter ya mũtũrĩre ũngĩ arambĩrĩria Ngai, ndakũhoya tu baba ũmũhe hinya na ũmũtongorie. Ngai na wamũririkana ngumo na ũgoci igũcokerere. Baba nĩ ũtũĩ makĩria ma ũrĩa ithuĩ twĩyũĩ. Nĩ ũtũcemanagia na andũ mĩtũrĩre-inĩ itũ a gũtũteithia. Baba reke andũ acio Mwathani ũgatuĩkaga nĩwe ũmarehete na makarũgamaga ithenya rĩaku Ngai. Baba na watũririkana ngumo na ũgoci igũcokerere. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũgũthoma Ruthi wa kerĩ kwambĩrĩria ĩmwe nginya 23. Na ĩkuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Naomi nĩ aarĩ na mũndũ wa mbarĩ yao mwena wa mũthuriwe. Naomi nĩ nyaciarawe, kuuma mũhĩrĩga wa Elimeleku, mũndũ warĩ igweta wetagwo Boazu. Nake Ruthu ũcio Mũmoabu akĩra Naomi atĩrĩ, Reke thiĩ mĩgũnda-inĩ ngahaare cairi ĩrĩa ĩtigĩtio, ndĩ thutha wa mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ make. Nake Naomi akĩmwĩra atĩrĩ, Thiĩ, mwarĩ wakwa. Nĩ ũndũ ũcio akiumagara agĩthiĩ, akĩambĩrĩria kũhaara cairi kũu mĩgũnda-inĩ, arĩ thutha wa arĩa maagethaga. Na gũgĩkinya atĩrĩ, Ruthu ekorire akĩruta wĩra mũgũnda wa Boazu, ũcio warĩ wa mũhĩrĩga wa Elimeleku. O hĩndĩ ĩyo Boazu agĩkinya, oimĩte Bethilehemu, na akĩgeithia acio maagethaga. Akĩmeera atĩrĩ, Jehova aroikara na inyuĩ. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, Jehova arokũrathima. Boazu akĩũria mũrũgamĩrĩri wa acio maagethaga atĩrĩ, Mũirĩtu ũrĩa ũrĩa nĩ waũ? Nake mũrũgamĩrĩri akĩmũcokeria atĩrĩ, Nĩ Mũmoabi ũrĩa wokire na Naomi kuuma bũrũri wa Moabi. Nake oigire atĩrĩ, 'Ndagũthaitha ũnjĩtĩkĩrie haare cairi na nyũnganie iria itigĩtio itĩa-inĩ ndĩ thutha wa agethi, nake athiĩ mũgũnda na arutĩte wĩra ategũtigithĩria kuuma o rũcinĩ nginya rĩu, tiga o ihinda inini ekũhurũkĩte harĩa kĩĩruru-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio Boazu akĩra Ruthu atĩrĩ, Mwarĩ wakwa, ta thikĩrĩria, ndagũthaitha. Ndũgathiĩ kũhaara cairi mũgũnda ũngĩ, na ndũkae kuuma gũkũ. Ikara gũkũ mũrĩ na ndungata ciakwa cia airĩtu, ũrorage mĩgũnda ũrĩa arũme aya megũkorũo makĩgetha, na ũtwaranage na airĩtu acio. Nĩ ndakania arũme aya matigakũhutie, na rĩrĩa rĩothe ũngĩtonya ũthiĩ ũnyue na rĩrĩa rĩothe ũngĩnyota, Ũthiĩ ũnyue maĩ kuuma ndigithũ-inĩ ĩrĩa arũme aya matahĩrĩire. Rĩrĩa Ruthu oiguire ũguo, akĩinamĩrĩra agĩturumithia ũthiũ thĩ, akiuga atĩrĩ, Nĩ kĩĩ gĩatũma njĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku na wende kũnjĩka maũndũ mega, ndĩ o mũndũ wa kũngĩ? Boazu akĩmũcokeria atĩrĩ, Nĩ njĩrĩtwo maũndũ marĩa mothe wĩkĩte nyaciaraguo kuuma hĩndĩ ĩrĩa mũthuriguo aakuire, na ũrĩa watiganire na thoguo na nyũkwa, o na bũrũri wanyu, ũgĩũka kũrĩ andũ ũtamenyete, ũtamenyanĩte nao mbere ĩyo. Jehova arokũrĩha nĩ ũndũ wa ũguo wĩkĩte. Jehova Ngai wa Isiraeli, o ũrĩa wee ũũkĩte kwĩhitha mathagu-inĩ make, arokũrĩha na irĩhi inene. Nake Ruthu akiuga atĩrĩ, Mwathi wakwa, ndĩrokirĩrĩria gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku. Nĩũũhooreretie na ũkaarĩria ndungata yaku ndeto njega cia tha, o na gũtuĩka niĩ ndirĩ ta ũmwe wa ndungata ciaku cia airĩtu. Hĩndĩ ya kũrĩa irio yakinya, Boazu akĩmwĩra atĩrĩ, Ũka haha, oya mũgate ũtobokie thiki-inĩ ya ndibei. Rĩrĩa Ruthu aikarire thĩ na agethi, Boazu akĩmũhe cairi hihe, nake akĩrĩa akĩhũũna o nginya agĩtigia. Na hĩndĩ ĩrĩa ookĩrire ahaare-rĩ, Boazu agĩatha andũ ake akĩmeera atĩrĩ, O na ahaara kũ itĩa-inĩ, mũtikamũtetie. O na nĩ kaba mũrutage cairi ĩmwe kuuma itĩa-inĩ, mũmĩrekie thĩ nĩ ũndũ wake, mũmũtigĩrie, nĩguo oke akĩmĩhaaraga. Na mũtikamũtetie. Nĩ ũndũ ũcio Ruthu akĩhaara kũu mũgũnda ũcio nginya o hwaĩ-inĩ, agĩcoka akĩhũũra cairi iria aahaarĩte, igĩkinya mũigana wa heba ĩmwe. Heba ĩmwe nĩ kilo 22. Akĩmĩkuua agĩcoka itũũra-inĩ, nake nyaciarawe akĩona cairi ĩrĩa yothe aahaarĩte. Ruthu agĩcoka akĩmũrutĩra kĩrĩa aatigĩtie ahũũna, akĩmũnengera, akĩnengera, akĩmũnengera. Nyaciarawe akĩmũũria atĩrĩ, Ũmũthĩ uuma kũhaara kũ? Uuma kũruta wĩra kũ? Kũrathimwo nĩ mũndũ ũcio ũkũmenyire agwĩka maũndũ mega. Nake Ruthu akĩhe nyaciarawe ũhoro ũkoniĩ mwene mũgũnda ũcio aatindĩte akĩruta wĩra, kuuga atĩrĩ, Mwene mũgũnda ũcio ngũrutaga wĩra gwake ũmũthĩ-rĩ, etagwo Boazu. Naomi akĩĩra mũtumia ũcio wa mũriũ atĩrĩ, Jehova aromũrathima, we ndatigĩte gwĩka maũndũ ma ũtugi kũrĩ arĩa me muoyo o na arĩa akuũ. Ningĩ Naomi akĩĩra Ruthu atĩrĩ, Mũndũ ũcio nĩ wa mbarĩ itũ, o na nĩ ũmwe wa arĩa mangĩtũmenyerera. Nake Ruthu ũcio Mũmoabi akiuga atĩrĩ, O na anjĩrire atĩrĩ, 'Ikara na aruti akwa a wĩra o nginya marĩkie kũgetha cairi yakwa yothe. Naomi akĩĩra Ruthu ũcio mũtumia wa mũriũ atĩrĩ, Ũndũ ũcio wa gũtwarana na airĩtu ake nĩũgũtuĩka mwega harĩ we, wee mwarĩ wakwa, tondũ mũgũnda-inĩ wa mũndũ ũngĩ wahota kũgerwo ngero. Nĩ ũndũ ũcio Ruthu agĩikara hakuhĩ na ndungata cia airĩtu cia Boazu, akĩhaara nginya magetha ma cairi na ma ngano magĩthira, nake agĩtũũra na nyaciarawe. Amen and amen and amen. Hau nĩho tũgũkinyia kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai agũtongorie, Ngai akwende, akũgitĩre na akũmenyerere nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.